Akĩaria hĩndĩ ya kĩgomano kĩa atumia athure na arĩa maranyotera iturwa itiganĩte kĩthurano-inĩ kĩa mwaka wa 2027, mũtongoria wa kĩama gĩa PLP na ũmwe wa anjĩrĩria a kĩũngano kĩa atumia a mbunge Martha Wangari wa Karua augĩte mĩeke ya ũtongoria yambagĩrĩria o kĩama-inĩ rĩrĩa atumia mabeo mĩeke ĩiganaine na arũme thĩinĩ wa ũtongoria. If your party is a listening party, get together as women, even if you are competitors, and tell the leadership either they recognize you, give you fair platform, or you'll be showing them your backs. Guess what? A majority of supporters and campaigners of almost every political party are who? Women. Kĩgomano gĩkĩ gĩkũgomithania atumia athure na arĩa maranyotera iturwa ici. Karũa augĩte ũteti mwega nĩ wa kwendia cioneki ĩndĩ ti mbara na irumi. Sing praises of women. And even if you are competing against a woman, compete fairly. Talk about your strong qualities, not the weakness of your female competitor. Even a male competitor, by the way, when you deal with weaknesses, their weaknesses and talk about them so much, you're giving them airtime that belongs to you. Talk about your qualifications. Talk about them until when your constituents are sleeping, they'll be dreaming about what that lady, that girl said they would do. They'll be just hearing your voice. No woman should have to choose between her safety and her political aspirations. Yet when violence becomes part of the political environment, it sends a powerful message. Atongoria atumia magĩkũmithia tharĩkĩra mĩcemanio-inĩ ya ũteti morĩtie mũnene wa borithi Douglas Kanja gũtacũkia ikinya kuona nĩ ũndũ ũngĩkĩra namba nene ya atumia guoya wa kũrũĩrĩra iturwa itiganĩte kĩthurano-inĩ twerekeire. Hau tũrorete ti handũ hega na to ira, tondũ ona Naikuru timu ya Rigathi Gachagua ĩrarĩ kuo weekend, nĩ mokire Naivasha, mokire Girigiri, makĩaria na magĩthiĩ, no magĩkinya kũrĩa Naikuru town gũkĩgĩa ningĩ mbara. Koguo ũkona nĩ kũragĩa na kĩndũ twĩtaga intolerance ya siasa, na hĩndĩ ĩrĩa kwagĩa na kũhanyũka na ngũĩ, atumia nĩo makoragwo makĩona ũru mũno tondũ matihota mahenya mau. Na ningĩ ndũkariganĩrwo na rĩrĩa ciana iratuĩka nĩ ikũragwo, nĩ ciana citũ iroragwo, nĩ athuri aitũ maroragwo, koguo atumia nĩo makoragwo magĩcaba makĩria. And I'd want to call on the Inspector General and on CS Murkomen that they must up their game on security. It is not a request, it is a right that Kenyans demand. They must up their game on security, especially as we enter the electoral process. And it must be non-partisan. Whether there are people who are saying two term or one term, each of them deserve protection. Let's try and see how hii mambo tuseme ya goonism and everything else inaweza kupunguzwa like we've seen in Homa Bay and all the other areas, and Mali, you hear people die just because of this thing. Maya mokĩte ona rĩrĩ atumia morĩtio kwĩĩtĩkia rĩrĩa mekũingĩra kĩbaro-inĩ kĩa ũteti, amu nĩo manyitaga itemi inene ũikia-inĩ wa kura. Ngĩribotera Inoro TV, njĩtagwo Masi Wadia wa Mũrĩithi.